ngoro eno ujererie ruo. Muthi wa thina wa iguru arogocwo aroambarara na ni njui ni ambararite muno muturire-ini waku o ta uria ambararite onani muturire-ini wakwa na ngakimucokeria ngatho ni rucini rwega na mathaa mega arikia gutuhe uguo twina undu wa kumwira ni thengiu na nikio tukwambiriria na kiugo kia mahoya tumwire ni thengiu ni mawiko make na tha ciake na ngakikena muno ni kumenya ati ni akumenyereirio utuku uyu mwega na warahuka wi thayu wina gikeno giake uguo ngagoca ritwa ria Ngai iguru riaku ni tondu ni njui niwe ukuraririe niwe ukwarahurire niwe watuma tuonane ringi uguo ngenda gukwira ukikare o hau tuhoe tuthathaie ritwa riake hamwe na turitugirie ni tondu ni Ngai. Reke twambiririe na kiugo kia mahoya no hoe hamwe nani ona wi hau uguo tigaga gukira ambararagia Ngai ira Ngai ciugo iria roho wa Ngai aguteithia kumwira nigetha agocwo na mbarare o hau uri na tugire o hau uri ni tondu ni Ngai mwega tiga niwe tutingituraga tiga ni tha ciake na hinya wake tutingituraga na nikio turamuthathaia rucini rwa umuthi na korwo na twaga gukorwo ho mioyo itu niwe korwo ho ikorwo ho tukorwo tutari ho twi hamwe nake ni njitikagia ati ona kuiguru wira wakwa na waku we muthathaia hamwe nani ni wa kumuthathaia na kumwira ni agirire. Reke tuhoe baba thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru tuoka mbere-ini yaku Jehova tugigutia tugikwambararia na tugikena ni kumenya ati wi Ngai witu na ni witikirite rucini rwa umuthi twitanio nawe ni undu wa kwirahira ni undu wa gukugocera ni gwitanio na ritwa riu riaku riu inene riu rikirite maritwa maria mangi mothe ndakugoca na ndakwambararia muthamaki wa Israeli ngikena ni kumenya ati we niwe Ngai rucini rwa umuthi we niwe Ngai ona muthenya uyu wothe we niwe Ngai ona rucio no kena tene na tene we niwe Ngai. Ndaguthathaia muno ndakwinyihiria muno muthamaki uritha ndagucokeria ngatho kuma kanua-ini gakwa ngiuga ni thengio ni mawiko maku iguru ria muturire wakwa ni thengio Ngai ni mawiko maku iguru ria mwiroreri witu ndagutia na ndagukumia Ngai ndakwambararia na ndagoca ritwa riaku mwene hinya ni wega Ngai ni uraranitie hamwe na ithue Jehova na warikia gutwarahura Jehova ni tuga ni thengio Ebeneza ni tuga ni thengio ngumo na ugoci baba witu irogucokerera mutheru wa Israeli urotugira muno mutheru wa Israeli ni wega iguru ria tha ciaku ni wega iguru ria gutwira
kawaida ni wega ni undu wa gutuhe giikaro tuguthathaie Jehova tutioete undu utari wa kawaida no ni tui ni hinya no hoti wa ritwa riaku Ngai ndukiamukire ugoci wothe roho mutheru ndukiamukire ugoci wothe Ngai mumbi wa thi na wa iguru ndukiamukire ugoci wothe utatu mutheru ni twakugoca ni twagutia ona ni undu wa gutuhe handu ha kuguthathaira ni twakugoca ni twakwambararia ni undu wa kuheana kamera ni undu wa kuheana Theophilus TV nigetha turugamage ho Mwathani tukanirira tukauga wi Ngai ngumo na ugociro gucokerera mutheru wa theru ni thengio wi mwega na wi mwagiriru kuri andu aya Ngai ni wagirire kuri baba witu kuri andu aya eroririe itu wi mutheru na ni wagirire Jehova kuri ngoro ciao wi mutheru na ni wagirire kuri aria merutirite Ngai the witu merutire guguthathaia na manaroho wi Ngai ni ndakugoca na ndakwambararia gitu ikarie giikaranie na ngoro citu giikaranie hamwe na nyama citu na mahindi maitu na miri itu na meciria maitu nigetha ndagika-ini ici ciri ha Mwathani tuguthathaie kuringana na uria wendete tukugoce kuringana na uria wendete muthamaki tumwa twitu tutumuke guguthathaia kuringana na uria wendete meciria maitu makuthathaie kuringana na uria wendete Mwathani tweneana moko-ini maku Jesu mwega tweneana hari we muthamaki mwega twoka nyariri-ini ciaku Jesu mwega tugiguthathaia tugikwenda muno ona tugigutugiria ni wega muthamaki twahoya muthamaki kwamukirwo ni we Ngai twahoya muthamaki igongona riri ria guguthathaia rirwamukirwo ni we muthamaki rirwamukirwo ni we uri iguru riaku ria gatatu wewe uketie mahali pako pasiri Jehova pokea Bwana pokea mfalme wa falme guguthathaia gwitu Jehova uguo niguo twahoya rucini rwa umuthi Jehova ni thengio ni twagutia twakwambararia na twakunenehia iguru ria ndungata ciaku tutingiriganirwo Mwathani ni tondu ucio niguo wira uria muthamaki hakwa uhete Ngai the witu ni ndagucokeria ngatho iguru riao neneha muno iguru riao tugira muno iguru riao Ngai ndaguthathaia Jehova muthamaki mahithe ni tondu wi mwega na wi mutugi na ni uhotaga maundu mothe Ngai ndagucokeria ngatho ni undu wa ria muthamaki makuhoyaga na manaroho Ngai twamaneana moko-ini maku Jesu menyagirira ngoro ciao menyagirira miturire yao menyagirira meciria mao menyagirira mithiire yao Mwathani ni tondu no uhote Ngai wa ma ni ndakugoca na ndakwambararia ni iguru ria ria matakui Mwathani ni tondu ni umekumeguriria makumenye na magutaukwo na maguturire Jehova Ngai ni tondu we ni uhonokanagia no gaturia Ngai twakineana acio matakui moko-ini maku Ngai marokumenya Mwathani marokumenya muthamaki ni undu wa tha na wendo na utugi waku Jesu ni wega Mwathani ni wega Ngai mwega twagutia na twagutugiria Ngai wiriri Ngai uhotaga gutiri tawe na gutikagia tawe urotugira muno roneneha muno Ngai na ni thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio Ngai roho mutheru ni twahoya na twacokia ngatho amen amen tukiuga we Ngai amukira ugoci muthamaki roho mutheru ni tugwitite nigetha ukorwo hamwe na ithui ni tondu wi muteithia witu wi murata wa ma murata utatutigaga ni ithui tugutigaga roho mutheru na nikio twakuhoya rucini rwa umuthi kana miaraho ya umuthi ugikorwo hamwe na ithui ni tondu ni tukenetio niwe wi wa magegania roho mutheru wi wa ma nikio twagutia na twagukaribisha ugikorwo hamwe na ithui tugitungata utungata uyu wa guguthathaia na gugukumia amen amen hallelujah Jesus we give you glory we give you praise tukuina rwimbo rurauga uririri Ngai tondu ni aririri na ni mutheru gutiri take hallelujah Oh
yakwa ihitho wakwa murumu ndaguthaitha we Ngai wakwa thondekera ngoro ĩno ndungihitheka na nie Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyũirwo nĩ maruo wĩinamũre ngoro ĩno na twakwambararia tukiuga riri we niwe ndumba itu ya ihiga amukira ugoci wothe ni waku muthamaki tukite kuga haha twire Ngai iria itari kiene ati we niwe Ngai wa ma turirokaga oro rucini ni tondu ndungata ciaku nacio ni cirokire oro rucini nigetha tuge we niwe Ngai wa ma nigetha tukugocithie we mutheru wa Isiraeli gutire tawe na gutikagĩa tawe we otoire tori oturaga mukira ugoci we mutheru wa Isiraeli amukira ugoci munene wa nene muthamaki wa thamaki nigugutia tugugutia nigugukumia tugugukumia utatu mutheru ni twakwambararia utatu mutheru ni twagutugiria twakunenehia muno twakwambararia muno na twage ciugo cia kuga no iria tungihota muthamaki kuga we mutheru ni ma we kihoti ni ma we Ngai mwega ni ma we Ngai utahotagwo ni ma we muhonania ni ma haleluya ni wega Ngai wa ma ni wega Ngai utahotagwo ni wega Ngai muthingu Jehova tukite mbere-ini yaku Ngai tukirira ngoro citu rucini rwa umuthi muthamaki ni tondu ni tuyatirire mwathani ni turahoya Ngai ona kwambiriria nawe na gukarikiria nawe Ngai riu nirio ihoya ritu mwathani tutikanorire gatagati-ini Ngai tukwihokage mwathani tukwendage muthamaki kumia riu nginya mwisho mwathani mpaka mwisho wa dahari Jehova tukupende Bwana wa mabwana tukuhubiri kwa kweli na haki hilo ndio ombi letu mfalme asubuhi ya leo mfalme turirikane Ngai tunyitirire kirikiro gitu mwathani tutikana rekererie na oru tutikana rekererie muthamaki na miago ya thino Ngai tutikana rekererie Ngai na gukurakaria mwathani tutikana rekererie muthamaki no hoi wa mihianano mwathani riu nirio ihoya riria twahoya riu nirio ihoya riria ndahoera ndungata ciaku iria ikuhunjagia na manaroho mwathani maririkane rucini rwa umuthi ririkana muthamaki ona aria magutunga
matungatagĩra Ngai marĩ kanitha-inĩ wa Theophilus ciothe Ngai matikanambĩrĩrie nawe Mwathani makarĩkĩrĩria na mwĩrĩ Jehova tũteithio na niĩ ndeithia rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa Ngai rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa Mũthamaki ũroteithia ngoro ciakwa Mwathani ũroteithia nyama ciakwa Mwathani ũroteithia meciria makwa Ngai nyambĩrĩrie nawe Mũthamaki ona ngarĩkĩrĩria nawe Ngai teithia andũ aya Mwathani ũrĩa mambĩrĩirie nawe Jehova makarĩkĩrĩria nawe Jesũ Mũthamaki mwega Ngai wakwa na Mwathani wakwa ũrĩa TV ĩno ya Theophilus yambĩrĩirie nawe Mwathani ĩkarĩkĩrĩria nawe Mũtheru wa Isiraeli rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa twahoya Ngai rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa twakwambararĩria mũthenya wa ũmũthĩ ũtũiguĩre tha Ngai ũtũhe kũnyiha Mwathani weherie roho wa gwĩtũgĩria thĩinĩ witũ Jehova nĩ tondũ Mũthamaki roho wa gwĩtũgĩria mahinda marĩa warahoka Mwathani nakuo kũu nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa kũgwa gwitũ Mwathani twahoya Mwathani ũtwehererie maroho marĩa mothe matũrũndaga matũmaga Mũthamaki tũkarĩkĩrĩria na mwĩrĩ Jehova tũteithie teithia ngoro citũ teithia ndungata ciaku tũteithie Mũthamaki teithia aya makwĩhokete teithia aya mahonokete Mwathani teithia aya maumbũraga wewe Ngai na Jesũ Mũthamaki wa ngoro ciao mateithie Mũthamaki mambanĩrĩrie nawe na makarĩkanĩrĩria hamwe nawe Jehova nĩ twahoya ũguo Ngai ndũkanatũtige ndũkanatũtirike Mwathani Jehova nĩ ũgatũthara Mũthamaki mũthenya wa ũru ũngĩgoka Ngai mũthenya wa ũru wa gũtigana nawe mũthenya wa ũru Mũthamaki ũrĩa mũndũ ahobanagĩrio nĩ thũ akariganĩrwo nĩwe Ngai Jehova tũthare Mũthamaki thara ngoro cia andũ aya thara nyama cia andũ aya thara mĩoyo yao nĩ tondũ wĩ Ngai mambĩrĩrie nawe na makarĩkĩrĩria nawe Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Mũthamaki thara muoyo wa Bishofu Mũthamaki mwega akambĩrĩria nawe ũguo rĩambĩrĩrie nawe Mũthamaki na akarĩkĩrĩria nawe rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa ndamũhoera rũcinĩ rwa ũmũthĩ thara muoyo wa Reverend Mũthamaki ũrĩa ambĩrĩirie nawe Jehova akarĩkĩrĩria nawe Mũthamaki thara Mũthamaki muoyo wa Pastor Monica ona muoyo wa Pastor Josephine Mũthamaki ũrĩa mambĩrĩirie nawe Jesũ mwega makarĩkĩrĩria nawe ona niĩ tharĩra muoyo wakwa Ngai ona niĩ tharĩra muoyo wakwa Jehova tharĩra ũhonokio wakwa Baba tũthare Jehova Ngai tũthare mũthenya ũcio wa ũru Ngai ũcio tũmaga tume wega-inĩ waku ũcio ngĩtũma Mũthamaki twehere wega-inĩ waku twehererie Jesũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha tũthare Mũthamaki tũthare Jesũ mwega tũthare Mũthamaki wa thamaki gũtirĩ tawe na gũtikagĩa tawe nĩkĩo twambararia rĩtwa rĩaku Ngai tũkĩmenya atĩrĩrĩ Mũthamaki we nowe ũngĩtũhonokia mũthenya ũcio wa ũru we nowe ũngĩtũhonokia mũthenya ũcio wa ũru nĩ twagũtĩĩa Ngai mwega nĩ twakwambararia Mũthamaki wa Isiraeli twarana hamwe na ithuĩ Ngai nginya mũico wa mahinda Mũthamaki twarana na ngoro citũ na meciria maitũ matikanaume wega-inĩ waku Ngai nginya mũico wa mahinda rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai wakwa na Mwathani wakwa twarana na makanitha maku mothe Jehova marĩa metanĩtio nawe Ngai nginya mũico wa mahinda Mũthamaki tũteithie Ngai tũteithie Jesũ mwega na githĩ ndũrĩ Ngai ũhotaga
na ithe ndũrĩ Ngai ũhotaga. Kĩhote mĩtũrĩre-inĩ itũ, kĩhote mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aku, kĩhote mĩtũrĩre-inĩ ya arĩa matwĩroreire Mwathani Jehova Ngai, nĩgetha ihinda rĩu rĩakinya rĩa kũrĩkĩrĩria mũthamaki, tũkagoca rĩtwa rĩaku na nĩ matuge wĩ Ebeneza, nĩ tondũ nĩ ũgakorwo twaranĩte hamwe na ithuĩ mũthamaki mwega. Asante. Nani kama wewe Ebeneza na Mungu wangu, na kutukuza na ninakuinua. Nasema uinuliwe sana, uabudiwe sana Bwana. Saidia mioyo yetu Mfalme, tuteithie, tuteithie, tuteithie kĩambĩrĩria-inĩ, tuteithie gĩtagatĩ-inĩ, tuteithie na kĩrĩkĩro Ngai, tuteithie mũthamaki. No ũngĩ ũngĩkĩhota hotiga we Mwathani, no ũngĩ ũngĩkĩhota Ngai hotiga we gũteithia mĩtũrĩre itũ, gũikaranagia hamwe nawe, gũtũgagĩria mũthamaki, gũkwendaga Jesũ, tũrĩkĩrĩrie hamwe nawe, tũrĩkĩrĩrie hamwe nawe. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa twahoya. Asante. Nĩ wega mũthamaki ũrĩ tha, nĩ wega Ngai, nĩ wega mũthamaki wa thamaki. Gũtirĩ tawe na gũtikagĩa tawe. Ũgũtũũra wĩ Ngai, kĩambĩrĩria-inĩ wĩ Ngai, gĩtagatĩ-inĩ wĩ Ngai, ona kĩrĩkĩro wĩ Ngai. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa twahanda, ĩyo nĩ mbegũ ĩrĩa twahanda rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩyo mbegũ ĩrĩa twahanda rũcinĩ rwa ũmũthĩ, thĩinĩ wa ndĩa-inĩ ndiku cia gũgũthathaiya mũthamaki. Twahanda mũthamaki, kĩambĩrĩria nawe, gĩtagatĩ-inĩ nawe, ona kũrĩkĩrĩria nawe Ngai. Rĩu nĩrĩo ihoya twahoya mũthamaki, ũtũthare mĩoyo itũ Mwathani, ndĩkanonwo nĩ thũ. Ũthare mĩoyo itũ Jehova, ndĩkanonwo nĩ thũ Jehova. Nĩamu wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe. Mũtheru wa Isiraeli nĩ twagũtĩĩa, mũtheru wa Isiraeli nĩ twakwambararia na twakũnenehia, tondũ nĩ tũĩ we nĩwe rĩũrĩro ritũ. Nĩ wega tũririkane, tũririkane ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai. Teta nao wanaoteta na utumishi huu Mfalme, pigana nao wanaopigana Jehova, na ũtungata ũyũ Jehova, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mũthamaki mwega. Twaregana na ataki ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũratangatha tũkauga mũthenya wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũgũgũtungata. Gũtiramakania uge wa ngoma ũrĩa ugĩte kana ũrĩa atangathĩte, na ũndũ nĩ atĩrĩrĩ, atĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Mwathani, nĩ tũgũgũtungata Shaitani akĩendaga na atekwenda. Nĩ tũgũgũtungata na manaroho kũringana na ũhoti na hinya waku Ngai, ũrĩa ũrĩthiaga na mbere gwĩkĩra thĩinĩ witũ mũthamaki. Ũguo nĩguo tũgwĩka, ũguo nĩguo tũgwĩka mũthamaki. Tũrũĩrĩre Ngai, tũhotanĩre mũthamaki, nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe. We give you glory, we give you praise Jesus. Asante. Tunakuinua, tunakutukuza, twasema ni asante. Asante Mfalme wa wafalme, mwenye enzi, ni asante. Amukĩra ũgooci wothe,
riri na gĩtĩo gĩkeno gĩothe kiumanaga na kũrĩ we Ngai. Reke tũkenage tũrĩ wĩra-inĩ waku. Reke tũhotanagĩrwo nĩwe tũrĩ wĩra-inĩ waku Ngai. Reke tũtũmĩragwo nĩwe tũrĩ wĩra-inĩ waku Ngai. Ũguo nĩguo twahoya. Reke tũtiganatũmĩrwo nĩ nyama citũ na mahĩndĩ maitũ, no tũtũmĩragwo nĩwe. Reke tũtiganatũmĩrwo nĩ tamaa, no tũtũmĩragwo nĩwe Ngai. Reke tũtiganatũmĩrwwo nĩ ũhoi wa ngai cia mĩhianano, no tũtũmĩragwo nĩwe Ngai. Ngai rĩu nĩrĩo ihoya ritũ, rĩu nĩguo twahoya Mũthamaki. Amũkĩra ũhoti wothe Jehova. Twaregana na itũmĩkĩra rĩothe tũngĩtũmĩkĩra Mũthamaki rĩtaumanĩte na kũrĩ we. Tũngĩgakinyĩrĩrwo Mũthamaki nĩ gũthiĩ kũrĩ ngai cia mĩhianano, thiĩ ũgatũhonokia Mwathani. Thiĩ ũgatuonia njĩra ya rĩũrĩra Mũthamaki. Tũngĩgakinyĩrĩrwo nĩ gũgũtũmĩkĩra igũrũ rĩa mbeca Mũthamaki, thiĩ ũgatuonia njĩra ya rĩũrĩra Mwene Hinya. Tũngĩgakinyĩrĩrwo nĩ gũgũtũmĩkĩra Ngai twĩna tamaa cia mwĩrĩ, thiĩ ũgatũthara Mũthamaki mwega. Nĩ tondũ no ũhote, nĩ tondũ no ũhote Mwathani gũtũthara, nĩ tondũ no ũhote Mũthamaki gũtwamũrithania Ngai na ũhoi wothe ũtaumanĩte na kũrĩ we. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha, tũkwĩhokage o we wika, tũkwĩhokage o we wika, Ngai mũmbi wa thĩ na wa igũrũ. Tũtikanatĩithie mĩĩrĩ itũ, no tũgũteithagia we, Mfalme wa falme. Nĩndagũtĩĩa. Asante. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe, ewe Mungu. Hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe, ewe Mungu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nazo nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Utawala wote wa giza umeshindwa. Nguvu zote za giza zimeshindwa. Hazina nguvu wala hazina mamlaka juu ya kila kitu ambacho kimepangwa cha kukutukuza wewe Bwana. Gutire itharaita ria bara riharĩrĩirio igũrũ rĩa o ũmwe wothe wĩhokete Ngai. Mwĩroreri, mũtũthikĩrĩria, igũrũ rĩa ndungata ciaku gũtirĩ itharaita rĩa bara riharĩrĩirio
iguru riao rikugacira wira-ini wario. Gutire itharaita, gutire muti wa mbara uhaririirio ona iguru riakwa ukugacira wira-ini wario thiini wa ritwa ria Jesu. Ndaria hinya na uhoti wa Ngai uria uturaga muoyo iguru ria andu ayaku, iguru ria ndungata ciaku. Ndaria mwaki na ruirigo rwaku Ngai iguru ritu muthamaki. Turigicerie, tuhotanire, turirikane turi aku Mwathani, twihothete moko-ini maku. Ikana ithuĩ ũrĩa ũkwenda Mwathani, tũtũmĩre ũrĩa ũkwenda Mwathani, tũtũmĩra ndungata ciaku ũrĩa ũkwenda, tũmĩra Pastor Monica ũrĩa ũkwenda, tũmĩra Pastor Josephine ũrĩa ũkwenda, tũmĩra Reverend ũrĩa ũkwenda, tũmĩra Bishop ũrĩa ũkwenda. Ngai, twĩhothete moko-ini maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũtũtũmĩre na ũtũtue ciũmbe ciaku, ũtũtue ciũmbe ciaku Ngai cia gũgũtungatĩra na manaroho Ngai, tũgĩte na ũhoro wa gũgwĩtigĩra na gũkwenda na gũkwĩhoka na gũcũthĩrĩria maũndũ-inĩ mothe, tondũ wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai witũ. Twĩtanĩtio nawe Mũthamaki, nĩkĩo ona ithuĩ twehotha kũrĩ we Ngai, nĩkĩo ona ithuĩ twetĩĩra hau harĩ we Ngai. Gwĩtanio nawe Mũthamaki wa thamaki, ngumo na ũgociro gũcokerera rĩtwa rĩaku rĩamũre rotũgĩra na rĩa mbarare, tondũ wĩ Ngai. Asante, nĩ wega. Ngai wa ũthingu wa Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria, ũnjĩtĩkia ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Ngai wa ũthingu wa Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria, ũnjĩtĩkia ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40 ya andũ arĩa warutire Misiri ũkĩmanina, tondũ mehokete mĩhianano, nawe ndũtariĩ toguo ithe witũ. Ikorokera ngoro citũ Mwathani, ikorokera ngoro cia athuri na atumia na anake na airĩtu, tondũ wĩ Ngai. Ikorokera ngoro cia athuri othe na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Nĩ ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe, tondũ mehokete mĩhianano, nawe ndũtariĩ toguo ithe witũ. Ndũtariĩ ta mĩhianano Ngai, wĩ Ngai wa ma. Ndũtariĩ ta ngai icio ithiaga kũhoywo rungu rwa iria, wĩ Ngai wa ma. Ndũtariĩ ta ngai iria andũ mathiaga kũrongoria, wĩ Ngai wa ma. Tũteithie, tũteithie gũkwĩhoka, o we Ngai mwega, o we Ngai mũtugi. Ũhoti waku nĩguo wainainirie, ũhoti waku Ngai nĩguo wainainirie
ngai cia ndagoni cikiunĩkanga ciothe nĩ ũhoti waku Mwathani, ti ũhoti wa mũndũ, ti ũhoti wa ngai icio cia mĩhianano, no nĩ ũhoti waku Ngai, nĩguo wainainirie, nĩguo wainainirie ngai cia ndagoni cikiunĩkanga ciothe. Ũhoti waku Ngai ũroinainia ngai iria cihoyagwo citarĩ kĩene, cirounĩkanga ciroaga kĩene, iria ihoyagwo nĩgetha ithahie wĩra waku, nĩ ũrociunanga, ũrociagithia kĩene, cirotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũhoti waku ũrocinainia, ũhoti waku ũrociunanga, icio ciugaga atĩ wĩra waku ndũkũgacĩra, cirounangĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na twarũgama ithenya-inĩ kuga wĩra waku nĩ ũgũtherema, wĩra waku nĩ ũgũthiĩ na mbere, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Ngai. Nĩ ũkũnyitĩrĩra ndungata ciaku iria ikũhoyaga na manaroho, nĩ ũkũmahotanĩra nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti waku Ngai, nĩgetha maũndũ mothe magĩrĩre, nĩgetha ũiguĩkane na ũmenyekane guothe, nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũgũtĩĩte mũno Ngai mwega, tũgagũkumia mũno mũthamaki wa thamaki. We ũthamakaga gũkaga ũngĩ ũngĩthamaka mũthamaki, na gũtirĩ na gũtikagĩa. Jehova wĩ Ngai, wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ ndagũtĩĩa nĩ ciĩranĩro ciaku. Haleluya. Nĩ tondũ nĩ ciama, ciĩranĩro iria wĩranĩire Ngai thĩinĩ wa Theophilus nĩ ciama na nĩ igakinyanĩra. Ciĩranĩiro wĩranĩire Ngai igũrũ rĩa mwĩroreri witũ nĩ igũkinyanĩra. Ciĩranĩro iria wĩranĩire Ngai igũrũ rĩa bũrũri witũ nĩ igũkinyanĩra, nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩaku. Asante, nĩ ndagũtĩĩa. Ngumo na ũgoci nĩ kũrĩ we mũthamaki. Asante, we mutheru, we mutheru, we mutheru Ngai. O hau gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha gũthera nĩwe, o hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai ngĩgũthathaiya. We mutheru, we mutheru Ngai, gũtirĩ tawe na gũtikagĩa tawe. Asante. Nĩnjũĩ ndĩrĩ o mwĩhia, na ihoya rĩakwa no rĩrĩ, ĩtĩkĩra Ngai wakwa, ngũgocage hĩndĩ ciothe. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka o hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku, ngũthathae ngũgocage we wiki mũmbi wakwa. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka o hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku, ngũthathae ngũgocage we wiki mũmbi wakwa. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka nyambararie rĩtwa rĩaku, ndahoya gwĩtĩkĩrĩka o hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku, njugage wĩ mũtheru, wĩ mũtheru wĩ Dadi, cũthĩrĩria thĩ na igũrũ, gũtirĩ ũngĩ tawe. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka nyambararie rĩtwa rĩaku,
ndahoya gwĩtĩkĩrĩka o hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku. O rĩngĩ Ngai ndahoya ũtuĩke gĩthima rĩu thĩinĩ wa ngoro ĩno yakwa, yumage o kiugo gĩaku. Meciria makwa ndagwatha wendage mũmbi waku, ngoro yakwa rũmĩrĩra ũmwendage mwathi waku. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka nyambararie rĩtwa rĩaku, ndahoya gwĩtĩkĩrĩka o hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku. Njugage wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru Ndati, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru mũthamaki wa thamaki, wĩ mũtheru Ngai wa ngai ciothe, wĩ mũtheru. Ũguo nĩguo ndahoya gwĩtĩkĩrĩka, ũguo nĩguo ndahoera andũ aya gwĩtĩkĩrĩka, magũthathaiye maugage nowe wiki, nĩ tondũ nĩma nĩwe wiki. Asante, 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 asante. Thank you. Asante. Wewe Ngai monenema na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ tawe, gũtirĩ tawe. Asante Bwana. Wewe Ngai monenema na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We mũtheru, we kĩhoti, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ tawe, gũtikagĩa tawe, ũgũtũũra wĩ Ngai. Gũtirĩ ũngĩ wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa tha, kĩa ũnene na kĩa ũthingu. Gũtirĩ, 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 gũtirĩ tawe. Wĩ mũthamaki, wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai kĩhoti. Asante. Nĩ ũhotaga, nĩ ndahotia. Asante. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name I pray. Amen. Asante. Oh, hallelujah. Jehovah the Hotter One. You're a
nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndihokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana muru ibara nduira mbareno Nanjira imwe ugasihurunja nanjira mugwanja munene waita niwe ndehokera ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndĩhokera
ciakwa cianarahoka ikatirĩrĩra kũnjĩka ũru na igathugundĩra meciria moru ndagwĩtire we nisi nawe ũgĩũka Jehova we nisi ũgĩtoria mbara nisi nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa andũ iga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai
ũthathaie Ngai o harĩa ũrĩ, ũmũtũgĩrie na ũmwende. Rĩu nĩ ndagĩkena nĩ ũndũ waku, ona nĩ ũndũ wa wathĩki waku wa ũthathaia Ngai ũrĩ o hau ũrĩ na kũmwambararia. Ũguo Ngai akũrathime mũno, arogwĩka maũndũ mega tũgĩthiĩ na mbere. Nĩ ndacokeria Ngai ngatho nĩ mawĩko make ona tha ciake na wendo wake mũnene ũrĩa twendete naguo. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũmenye ũrĩa Roho wa Ngai endete thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na niĩ ũmũthĩ ndĩrona tarĩ kwĩrĩrwo twĩrĩirwo. Ũguo niĩ ingĩenda o harĩa ũrĩ ũgĩe na wĩtĩkio, ũgĩe na wĩtĩkio atĩ kĩrĩa Ngai akũigĩire kana kĩrĩa agũkwĩrĩra kana kĩrĩa niĩ ekũnjĩrĩra no mũhaka ndĩkĩamũkĩre nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩĩtwa rĩake, nĩ tondũ ciugo ciake nĩ ciama na nĩ ĩĩ na amina. Baba, nĩ twagũtĩĩa rĩngĩ igũrũ rĩa kiugo gĩaku, amũkĩra ũgooci wothe Ngai. Twoka haha mbere yaku Mwathani nĩgetha warie na ithuĩ, uge ũrĩa ũkwenda tuge mũthamaki, na warie ũrĩa ũkwenda kwaria thĩinĩ witũ Ngai. Thengiũ Roho Mũtheru, nĩ ndagũtĩĩa. Thengiũ Ngai mũũmbi wa thĩ na wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Ndeneana moko-inĩ maku, warie na kanua gaka gakwa, warie na ngoro ĩno yakwa, na ũnjarĩrie mũthamaki kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku, kĩngarũre na kĩgarũre eroreri aitũ mũthamaki. Ũguo nĩguo tweneana moko-inĩ maku na twehotha kũrĩ we Ngai, nĩgetha warie na ithuĩ, nĩgetha mũthamaki ũtwĩre ũrĩa ũrenda, nĩ tondũ ũrĩa ũrenda nĩ tũkũnyita na nĩ tũgũtaũkwo mũthamaki na twĩke ta ũrĩa we wendete. Thengiũ Roho Mũtheru, take control to my mouth Jehovah Jireh. Ingilia kwa kinywa changu, ingilia kwa mawazo yangu, ingilia kwenye neno lako Bwana, ukatulishe na ukatunywishe utakavyo Bwana. Na ni katika jina kula Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi nimeomba na hata kuamini. Amen, amen. Thank you. No Ngai tũgũcokeria ngatho o rĩngĩ nĩ ũndũ wa mahinda na mathaa maya tũhe ma kũrĩkia kũigua kiugo gĩake ũrĩa endete, na makĩria mũno ngauga niĩ ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga, no ndĩrekereirie harĩ Ngai auge kũhĩtũkĩra, tondũ niĩ ndĩrĩ o kĩũmbe oro ũguo, no angĩona nĩ wega andũmire mĩaraho ya ũmũthĩ nĩgetha arie ũrĩa ekwenda, no gwĩtĩkĩra na no gũcokia ngatho nĩ ũndũ wake kũndũmĩra. Tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Isaia 6 tũthome na tũigue ũrĩa Ngai arenda. Amen. Atĩrĩrĩ, mwaka o ũrĩa mũthamaki sorry mũno, ti Isaia 6, nĩ Isaia 40. Isaia 40. Isaia 40, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na nĩ njũĩ no tũkũrathimwo na Ngai akĩrĩ na hinya igũrũ rĩa mũtũrĩre waku na igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa, ona igũrũ rĩa kiugo gĩake arĩ ona hinya. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. O rĩngĩ Ngai witũ no atwĩkĩte wega, na nĩ tuona thĩinĩ wa Isaia 40 ĩgatwĩra atĩrĩ, ĩkauga atĩa, na ngũhopu wĩ harĩa ũrĩ nĩ ũkinyĩte thĩinĩ wa Isaia 40. Atĩrĩrĩ, ta horanĩriai mũhorerie andũ akwa, ũguo nĩguo Ngai wanyu ekuga. Atĩrĩrĩ, ta horanĩriai mũhorerie andũ akwa, ũguo nĩguo Ngai ekuga. Ke tũcokere o rĩngĩ. Atĩrĩrĩ, ta horanĩriai mũhorerie andũ akwa, ũguo nĩguo Ngai wanyu ekuga.
muhorerie andu a Ngai. Oguo niguo Ngai witu arauga. Arĩriai itura ria Jerusalemu maundu ma kurihoreria ngoro. Anĩrĩrai mũrĩre atĩrĩ, atĩ mbara ĩrĩa rĩrarĩ nayo nĩyathira, ona atĩ waganu warĩo nĩwohanĩirwo, ona ningĩ atĩ nĩrĩhũrĩtwo na guoko kwa Jehova. Haya, Roho Mũtheru rĩu haha nĩ haku nĩgetha ũtũtarĩrie ũrĩa ũkwenda. Atĩrĩrĩ, tahoranĩriai mũhorerie andũ akwa. Ũguo nĩguo Ngai wanyu ekuga. Ndĩrerwo kana we ũrerwo ũhorerie ngoro, ũhorerie ngoro, ũhorerie ngoro we, na niĩ ngũhorerie ngoro. Ngũhorerie ngoro kũrĩ maũndũ marĩa mothe makoretwo marĩ maritũ. Ngwĩre atĩa atĩ nĩ wĩ muohere, we ũtungataga Ngai na ma na roho. Ngwĩre wĩ aha, no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma. Arĩriai itũra rĩa Jerusalemu, ũnjarĩrie niĩ itũra rĩa Jerusalemu maũndũ ma kũhoreria ngoro. Ngwarĩrie we itũra rĩa Jerusalemu maũndũ ma gũkũhoreria ngoro. Igũrũ rĩa maũndũ macio mothe ũkoretwo ũkĩgera, igũrũ rĩa maũndũ macio mothe wonete marĩ kĩriga, ngũhorerie ngoro. Na ti niĩ, na tiwe ũkũhoreria, nĩ kiugo kĩa Ngai kĩratũhoreria. Anĩrĩrai mũrĩre atĩrĩ, atĩ mbara iria rĩrarĩ nayo nĩyathira. Atĩ mbara iria we ũrageragĩra kana iria niĩ ndĩrageragĩra nĩ ciathira. Niĩ ti niĩ ndauga, nĩ kiugo kĩa Ngai kĩauga. Atĩrĩrĩ, tahoreraniai mũhorerie andũ akwa. Ũguo nĩguo Ngai wanyu ekuga. Arĩriai arĩriai itũra rĩa Jerusalemu maũndũ ma kũhoreria ngoro. Anĩrĩrai mũrĩre atĩrĩ, atĩ mbara ĩrĩa rĩrarĩ nayo nĩyathira. Mbara ĩrĩa niĩ ndĩrarĩ nayo, kana ũtungata waku ũrarĩ nayo mbara ĩyo nĩyathira. Mwathani agocwo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩnenehe nĩ gũtũiguĩra tha mũthenya wa ũmũthĩ. Ona ningĩ nĩrĩhũrĩtwo na guoko kwa Jehova, rĩgacokerethio maita merĩ nĩ ũndũ wa mehia marĩo mothe. He mũgambo wa mũndũ ũkwanĩrĩra ũkoiga atĩrĩ, thondeka njĩra ya Jehova o kũu werũ-inĩ. O kũu werũ-inĩ, werũ-inĩ ũcio ndakorwo ndakwĩra ũrarĩ kana niĩ ndĩrarĩ, nĩkuo ngũthondeka njĩra ya Jehova. Werũ-inĩ ũcio rĩ, werũ-inĩ ũcio kũremereire, maũndũ-inĩ macio marĩ magigi, magũthĩnagio nĩ ndaimono ũtukũ, makuonaga cioneki itarĩ njega, werũ-inĩ ũcio ũrarĩ. Ũthondeke njĩra, ũgũthondeka njĩra atĩa? Nĩ ũgũthondekera Ngai njĩra nĩgetha oke akweherie. Nĩ tondũ nĩ auga atĩrĩrĩ, tũhoranĩrie ngoro, tũhoreriei ngoro, horanĩriai, mũhorerie andũ akwa, nĩguo Ngai wanyu ekuga. Na tondũ nĩ watuĩka wa kũhorerio rĩ, maũndũ macio mothe ũrageraga rĩ, Ngai arauga atĩa thĩinĩ wa verse 3? He mũgambo wa mũndũ ũkwanĩrĩra ũkauga atĩrĩ, thondeka njĩra ya Jehova o kũu werũ-inĩ. Thondeka njĩra ya Jehova
o kuu moritũ-inĩ macio rĩrĩ, thondeka njĩra ya Jehova. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ihinda nĩ rĩkinyu rĩrĩ, ũthondekere Ngai njĩra thĩinĩ wa ngoro yaku, thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩ tondũ nĩ aroka kũhonia mũtũrĩre waku. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Thondeka, he mũgambo wa mũndũ ũkwanĩrĩra ũkoiga atĩrĩ, thondekai njĩra ya Jehova o kũu werũ-inĩ. Tũrĩ mawerũ-inĩ, wĩ werũ-inĩ ũrĩa ũrĩ. No maandĩko matũririkania manjĩra atĩrĩrĩ, nĩ gũthondeka njĩra ya Jehova. Okorwo ndirahoyaga nĩ kũhoya ngũhoya mũno, thondekere Jehova Ngai njĩra. Okorwo thomaga kiugo kĩa Ngai, nĩ gũthoma gũgĩthoma, nĩgetha ũthondekere Ngai waku njĩra, nĩgetha ũkĩhorerio, nĩgetha njũke horerio. Nĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai maita matatũ, kana nyongerere ta Danieli. Okorwo Danieli mahinda marĩa ongereire mahoya akĩambĩrĩria kũhoya maita matatũ mũthenya, nĩ kwambĩrĩria gwetha Ngai mũno, tũmũthondekere njĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩgetha nakĩo kiugo gĩake kĩgĩe na ũhoro wa gũtũhoreria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, kĩgĩe na ũhoro wa kũhoreria maũndũ macio magũkorete marĩ na magigi, kĩgĩe na ũhoro wa gũkũhoreria. Ũguo rĩ, nĩ harĩ na ũndũ wa gũthondekera Ngai njĩra thĩinĩ wa werũ-inĩ ũrĩa ũrĩ, thĩinĩ wa maũndũ macio, nĩ tondũ maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩgera nĩ werũ. Thĩinĩ wa werũ ũcio rĩrĩ, nĩ gũthondekera Ngai njĩra. Werũ wa kũnyararwo, ndũkũrora kũnyararwo, ndũkũrora kũrumwo, ndũkũrora kwagĩrwo, ndũkũrora ona kũnyũrũrio. Werũ-inĩ ũcio rĩ wa kũnyũrũrio rĩ, werũ-inĩ ũcio rĩ wa mũrimũ rĩ, nĩ ũgũthondekera Ngai njĩra, nĩgetha oke akũhonie, nĩgetha oke agarũre mũtũrĩre waku. Mwathani agocwo. He mũgambo wa mũndũ ũkwanĩrĩra ũkaiga atĩrĩ, thondekera njĩra, thondekai njĩra ya Jehova o kũu werũ-inĩ, o kũu maũndũ-inĩ macio moru, o kũu maũndũ-inĩ macio ũraigua nĩ ũmakuire mũno, nĩ maritũhire. Ndũĩ ũrore mwena wa ũrĩo, ndũĩ ũrore mwena wa ũmotho, ndũĩ ũkũrora nakũ, no kũu werũ-inĩ ũcio rĩrĩ wa maũndũ macio makũritũhĩire rĩ, nĩkuo gũthondekera Ngai njĩra, nĩkuo kũmwambararĩria, nĩkuo kũmũtũgĩria, nĩkuo kũmwĩra nĩ wagĩrĩire o werũ-inĩ ũcio rĩ, ũthondekere Ngai gacĩra ga kũmũthathaiya, ũthondekere Ngai gacĩra ga kũmwambararia, ũthondekere Ngai gacĩra ga kũmũtĩithia na kũmũkumithia kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe. Haleluya. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo na rĩa mbarare. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũndirikania atĩ niĩ ngũthondekere njĩra thĩinĩ wa maũndũ-inĩ marĩa ndĩragerera, kana werũ-inĩ ũcio ndĩ thĩinĩ waguo. Nĩ ndĩrabatarania gũgũthondekera njĩra. Na njĩra ĩthondekagwo nĩkĩ? Njĩra ĩthondekagwo na mabarabara mahinda marĩa makoragwo magĩturwo, kana ona gwaku ũgĩthondeka gacĩra, ũturaga gacĩra ga kũgerwo. Nĩ mũgeni ũrĩa ũka gwaku, nĩ ciana ciaku, ũturaga gacĩra ga kũgerwo. Na nĩko gaka tũrerwo atĩrĩrĩ, tũturĩre Ngai, tũthondekei njĩra ya Jehova ya kũgera. Thondeka njĩra ya Jehova ya kũgera. Thondeka njĩra ya ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, nĩgetha Ngai agĩũka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku agerere gacĩra kau karetwo ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, agerere nĩgetha oke ahonie mũtũrĩre waku, nĩgetha oke ahonie mũtũrĩre wakwa. Thondeke gacĩra kau gakũigua kiugo kĩa Ngai na gũkĩhingia na gwĩka ũrĩa kĩagĩrĩire. Thondeke gacĩra kau nĩgetha Ngai, tondũ nĩ mũtheru na nĩ mũthingu, agerere gacĩra kau agĩũka gwĩka magegania thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na wakwa. Ngai ndeithia gũthondeka njĩra kumanagia na ũmũthĩ, o kũu werũ-inĩ ũcio ndĩ, o kũu werũ-inĩ ũcio rĩ, thondeka njĩra
thondekera Ngai njĩra, thondekera Ngai njĩra ya kwaragia ũhoro wa ma, thondekera Ngai njĩra ya kũgocaga rĩtwa rĩake, thondekera Ngai njĩra ya kuoyaga moko maku na igũrũ ũguo wĩna ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma ũkamũthathaia ona gũkũ ndia-inĩ ndiku cia gũthathaia Ngai. Tũthondekere Ngai njĩra nĩgetha one ha kũgerera, njĩra ya ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, njĩra ya kiugo kĩa Ngai gũgĩtĩĩa, njĩra ya gũthoma kiugo kĩa Ngai. Mũthondekere, thoma kiugo kĩa Ngai nĩgetha Ngai agĩe na njĩra ya gũka mũtũrĩre-inĩ waku. Thondekera Ngai njĩra ya gũka gũkũhonia, thondekera Ngai njĩra ya gũka gũkũhe wĩra wĩ ũtarĩ wĩra, thondekera Ngai njĩra. Nĩ kuonania atĩ hihi rĩ Ngai no age njĩra ya gũka mũtũrĩre-inĩ wakwa kana waku, tondũ acũthĩrĩria rĩ ndarona ũma ekũgera kũ, na Ngai we mwenyewe nĩ ma. Ngai acũthĩrĩria rĩ akaga ũthingu ekũgera kũ, na Ngai we mwenyewe nĩ mũthingu. Ngai acũthĩrĩria mũtũrĩre waku rĩ akaga ũhoro wa ma, na Ngai we mwenyewe nĩ ũhoro wa ma. Agĩũka gũkũhe wĩra rĩ ekũgera kũ, agĩũka gũcenjia ciana icio ciaku rĩ ekũgera kũ, na ndũthondekete njĩra yake ya kũgera, ndũthondekete njĩra ya Mwathani witũ ya kũgera, ekũgera kũ? Thondekai kiugo gĩkĩ nĩ ngũgĩcokera rĩngĩ na rĩngĩ, thondekai njĩra ya Jehova o kũu werũ-inĩ, nĩguo wĩ werũ-inĩ ũtũraga hau gĩtanda-inĩ, ũtũraga ũrwarĩte blood pressure, ũtũraga ũrwarĩte mũrimũ ũtamenyekanaga kũrĩa waumire, no Ngai akwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũthondekere njĩra, mũthondekere njĩra na gũthoma kiugo gĩake, mũthondekere njĩra na kũmũthathaia, mũthondekere njĩra na kũmũtĩĩa, nĩgetha one gacĩra ga gũka akĩhĩtũka ũguo agĩũka agakora thĩinĩ waku nĩ kũrĩ na ũhoro wa ma, thĩinĩ waku nĩ kũrĩ na kũmwenda, thĩinĩ waku nĩ kũrĩ na kũmũtũgĩria, akora thĩinĩ wa njĩra ya kũmũthondekera, akora nĩ ũikarĩte wega kana thĩinĩ waku kwĩna maũndũ marĩa metanĩtio na rĩtwa rĩake, nĩ egũkũhonia, nĩ egũgwĩkĩra maũndũ manene, nĩ tondũ ti Ngai wa ũiru na nĩ Ngai wa ma. Atua itua gũkũrathima nĩ egũkũrathima, no rĩrĩ arabatarania ũthondeke njĩra yaku nĩgetha oke akũhe wĩra, ũrabatarania ũthondeke njĩra yake ya kũgera nĩgetha oke eke maũndũ ma magegania thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Thondeka njĩra ya Jehova o kũu werũ-inĩ, araganĩriai Ngai witũ njĩra ya gĩtwari o kũu rũng'ũrĩ-inĩ, ihũhĩ ciothe nĩ igathikwo ciambatĩre o nacio irĩma ciothe ona ithũngũri ciothe inyihio ciaraganio o kũu, onakuo kũrĩa kuogomu kũrũngario, nakuo kũrĩa gũtarĩ kwaraganu kwaraganio, ona kũrĩa gũtarĩ kuogomu mũtũrĩre-inĩ waku. Maũndũ macio mathiĩte ũguo makĩogomaga, wagerio gũtirĩ ũndũ ũthiaga straight, gũtirĩ ũndũ wagagĩrĩra, nĩ maũndũ kuogoma, nĩ tondũ wagĩtua gũthiĩ atĩ nĩ ndĩrenda gũthiĩ mũrĩmo, nĩ ndĩrenda visa agakĩ, maũndũ macio mothe makogomana makarega gũkinyanĩra. Ngai akauga atĩa? Wathondeka njĩra yake rĩ, wathondekera Ngai njĩra rĩ, maũndũ macio mogomu rĩ nĩ egũka kũmatua matuĩke magĩrĩru. Maũndũ macio mogomu nĩ ekũmarũngaria
nakuo kuria gutari kwaraganu kuria uthiaga uguo kagaria kuria gutari kwaraganu nakuo kuria gutari kwaraganu kwaraganio wega kuria wonaga maundu matari sawa tondu maundu mothe me sawa gukoragwo kurio kwega uguo kuwonaga gutari sawa ri Ngai ni egutuma gutari kwaraganu wega ri Ngai ni egutuma kwaragane wega maundu mothe ni egutuma magirire ati magirire maiganane watu ni guthie kurora ciana ugakora ciana ni njega watu guthie mwena waku ugakora wina wira mwega watu guthie na guku kungi ugakoraga Ngai ni egutuma maundu mothe ni ekwaragania naguo riri wa Jehova ni ukaguranirio oguo naguo riri wa Jehova ri ni ukaguranirio maundu-ini macio mothe ni ukaguranirio oguo andu no marionaga nawe no urionaga nima uyu ni riri wa Ngai watu kurora maundu mothe thiini wa muturire waku mena riri mena Ngai tondu Ngai we niwe mwene riri naguo riri wa Jehova ni ukaguranirio nao andu othe a guku thi mawonanire me hamwe makawonanira maundu macio mothe ri mahinda maria wathondekera Ngai njira ri ya guka thiini wa muturire waku ri maundu mariri wa Jehova ri andu athi reke tuthome andu othe guku thi mawonanire me hamwe riri ucio wa Jehova thiini wa muturire waku andu othe ni makawonanira makaugaga atiriri nagithi uria ti ng'ania nagithi uria ti Njoki nagithi uria ti Wanjiku nagithi uria ti Ruthi Kimani nagithi uria ti ng'ania nagithi uria ti othe ni makerorera ni makona riri wa Jehova muturire-ini waku no ni iguru ria ki ria guthondekera Ngai njira muturire-ini waku thondeka njira ya Ngai guka kugera agiuka gwika magegania na twacuthiriria tuona atiriri njira ya Ngai ni tugie na maundu mama tugie no thingu no theru no horo wa ma iyo niyo njira ya Ngai guka thiini wa muturire waku kukugegia thomage kiugo kia Ngai iyo niyo njira ya Ngai guka muturire-ini wakwa kugegia muturire wakwa hunjagie kana ngatungata Ngai na manaroho iyo niyo njira ya Ngai guka kuharagania na kutua kuria kwambatiru akuharaganie kuiganane wega maundu macio matari magiriru macio maturite makungeteire hinya Ngai oke amaraganie ayasawazishe amatume magirire ritwa ria Ngai rirogocwo na riri wake arikia gwika maundu macio mothe iguru riaku kumuturira njira riri wake ukonanirwo ni andu athi othe magucuthagiriria uguo makauga uria ni wa Ngai uria ni athondekeire Ngai njira ya guka muturire-ini wake nigetheke maundu ma magegania amen Ngai wa muoyo ragocwo na mbarare ni tondu ni mutugi na ni mwagiriru ndagutia Ngai na ndambararia ritwa riaku mawonanire me hamwe nigukorwo ni kanua ka Jehova tathikiriria ha mwiroreri witu ati nigukorwo ni kanua ka Jehova ti kanua ka mundu auga ati ni eguka kuiganania muturire waku auga ati ni eguka kukuhoreria ni Jehova we mwenewe wauga ni aroka gukuhoreria ati nigukorwo ni Jehova amen ritwa riaku Ngai rirogocwo ritwa riaku Ngai rirwambarara nigukorwo
nigukorwo ni kanua tu ka Jehova karitie ndeto ici. Kanua ka Jehova niko karie ndeto ici, kauga tumuthondekere njira nigetha nake oke one njira ya kugera mahinda maria roka gukuhonia. Muthondekere, ninde muthondekere onanie njira ya guka kugarura muturire wakwa wa kiroho, muturire wakwa wa muturire uyu na wa kiroho agioka kugarura. Ndimuthondekere njira yo thingu no theru no horo wa ma. Ndimuthondekere njira ya guthoma kiugo giake na kumwenda na kumuthathayagia na kumukumagia ni tondu we nowe wiki Ngai. Na kauga atiriri nigukorwo ni kanua ka Jehova karitie ndeto icio, ti mundu ona ti nie ndauga rucini rwa umuthi. Nigukorwo ni kanua ka Jehova karia ati ni arakugarurira muturire, ati ni arakugarurira we wina witikio. We witikitie ni kuri Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru wikaga maundu manene. Ni arakugarurira, ni arakugarurira muturire waku, ni aragucenjeria muturire waku. Wetikira guthondeka njira yake ya kugera nigetha oke muturire-ini waku. Kanua gake ni arahoya umuthi niko kauga, ti kanua ga Pastor Betty, tiko kauga, no ni kanua gake. Nigukorwo ni kanua, nigukorwo ni kanua ka Jehova karitie ndeto icio, niko karia. Na turaririire turauga atiriri kanua ka Jehova kana mugambo wa Jehova ni kiugo giki giake. He mugambo wa mundu mathaa maitu no mathiete, no tugagicokeria Ngai ngatho. Tukurikiria o kahinda gatari kunene ni tondu ndona ni thaa 5:43 oguo Ngai wa moyo aroneneha na atugire muno. Muthamaki wa thamaki munene wa nene oguo ri tukauga atia tondu hau hangi ni tukenderea mande tuigue uhoro wa mundu wa thi no ri arahoa Ngai agatuteithia. Tukauga atia thondekere Ngai njira nayo muthondekere nigetha one handu ha kugera, ni tondu Ngai ageraga njira kanokaga ageragira hau he no thingu no theru no horo wa ma agioka gukuhonia. Acuthiriria ona ni uthondekete njira ino yo thingu no theru no horo wa ma akagera hau agoka agakuhonia, akagera hau agoka ageka maundu manene. Ngai ndeithia no teithie mwiroreri witu athondeke njira yaku ya kugera ugiuka muturire-ini wake kumwikira maundu manene, kuhonia, kwambararia muturire wake. Ni wega Mwathani twagutia na twagukumia tondu wi Ngai. Ni twetikia kiugo giaku na ati ni ugututeithia tuguthondekere njira, ni uguteithia ni uguteithia roreri itu maguthondekere njira, maikare toria we wendete, mekage toria we wendete, njira ya gwika toria we wendete maguthondekere nigetha woka miturire-ini yao wacuthiriria ukauga uyu wekite toria nie njendete oguo ndina njira ya kugera ya mundu utiite kiugo giakwa. Ngai wa moyo wa murathime, Ngai wa moyo aromwenda muno, Ngai wa moyo aroreka mumuone muthenya wa umuthi. Na nikio nguga tuhoe tugoce ritwa ria Ngai ni tondu ni atwirira muthenya wa umuthi. Na ithuĩ hari kiria giothe twerirwo ni hari no ndu uria twerwo twike, ni tondu ni twerwo ati tukuhorerio ngoro, no tukuhorerio ngoro, ni tukuhorerio ngoro ni undu wa maundu maria mothe tugereire, ni tukuhorerio, ni ukuhorerio. Na tondu ni Ngai wauga ri itikia ati ngoro yaku muthenya wa umuthi ni irahorerio, muturire waku muthenya wa umuthi ni urahorerio ni Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Tugutite Ngai na tugagoca ritwa riaku, tugagukumia na tugakwambararia Mutheru wa Isiraeli. Gutire tawe na gutikagia tawe gutura wi Ngai, ukumagia iguru na thi ni tondu wi muthamaki,
nitwa kunenehia nitwa kwambararia Ngai mwega twagoca ritwa riaku ni wega mwathani tuteithie guthondekera njira tuteithie tuthondeke njira ciaku tuteithie muthamaki twike ta uria we wendete tuteithie Ngai tuthiage ta uria wendete nigetha nakuo kuria kuogomu mwathani uke ugutue straight ni undu wa hinya no hoti wa ritwa riaku ngutite muno muthamaki ngagukumia muno mwene hinya ni tondu wa kiugo giaku amukira ugoci ni kiugo giaku kiauga ati ni kanua gaku kauga muthamaki ndeto icio muthamaki na nikio ndacinyitira na ndetikia atiriri ati kumanagia no muthi ni wagarura muturire wakwa ni wagarura muturire wa eroreri itu twakugoca mwathani twakwambararia mwene hinya twagutugiria Ngai ni tondu wi Ngai gutiri tawe gutikagia tawe ugutura kumagio we wagarura miturire itu muthenya wa umuthi turari arwaru atuhonia turari aremi muthamaki watugarura Jehova ni twagutia ni twakugoca wahoreria ngoro citu iguru ria ciana citu iguru ria thuria itu ni wahoreria ngoro citu mwathani ngumo na ugociro gucokerera ritwa riaku ria muriro gocwo rirwa barara muthamaki wa Isiraeli we Ngai mwega ni twacokia ngatho ni gututuga no tugi wa gutuhoreria ngoro ni gututuga no tugi muthamaki wa gutuma maundu maitu magirire maria mothe marogomete Jehova no atuma magirire ni twagutia Ngai mwega ni twagukumia Ngai mutheru ni twagoca ritwa riaku muthamaki wa thamaki ngumo na ugociro gucokerera we Ngai gutire tawe gutikagia tawe ugutura kumetio ni moko maya maitu ugutura gocetwo ni moko maya maitu ugutura gocetwo ni tunua tutu twitu we watutuga no tugi wa magegania Ngai ni wega ni twenyitira kirathimo giaku muthenya wa umuthi Jehova Ngai torio turaga muoyo na torio turaga tene na tene we Ngai ngumo na ugociro gucokerera neneha muno no tugire muno mutheru wa Isiraeli na ni thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho mutheru ndahitha kiugo kiu kuri uria wothe wakeigua ndakehitha ngoro-ini yake gitikaiyika ni mucukani gitikonwo ni ndaimono ona nie ni ndakehitha thiini wa ngoro yakwa ndakehitha na gitikaiywo na gitikuiywo ni ndaimono gitikuiywo ni ahoi mehianano na araguri othe ni ndakehitha ngoro-ini yakwa o hau thiini ndakehitha kirurumukage mahinda me mothe thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho mutheru ni ndahoya ona ndagucokeria ngatho iguru ria mwiroreri na muthikiriria witu murathime muonekanire reke muthamaki aguthondekere njira reke onani guthondekere njira ni tondu wi Ngai gutire tawe na gutikagia tawe tura wi Ngai ugocagwo miturire-ini itu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona ningi twacokia ngatho amen niwega Ngai niwega Ngai niwega Ngai niwega Ngai nenda kugoca nenda kugoca nenda kugoca nenda kugoca ndakwambararia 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 nĩ hinya waku nĩ hinya waku nĩ hinya waku nĩ hinya waku nĩ ũhoti waku nĩ ũhoti waku nĩ ũhoti waku nĩ ũhoti waku twakwambararia nĩ ũndũ wa ũhoti na hinya waku Ngai ũrĩa watutuga naguo no tugi wa magegania wa gutugarurira muturire ni twagutia Ngai mwiroreri witu ihinda ni ria kinya muico
ria ndia-inĩ ndiku cia gũthathaia na ngwĩhoka wĩ mũcerere nĩ ithe witũ nĩ akuonetie njĩra ciake nawe ũthiĩ na mbere na kũmũkumia mũno mũno na kũmũtĩithia nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Ona niĩ thiĩ na mbere na kũmũkumia na kũmũtĩithia mahinda-inĩ me mothe. Ngwenda handũ-inĩ ha kamera etagwo Pro na nĩ ndĩmwĩraga Ngai nĩ mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre wake tondũ arutaga wĩra ũyũ erutĩire ngoro na hamwe na meciria. Ona arĩa me studio ngauga Ngai amarathime na meke maũndũ mega nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria ndeto ĩno ya gũkorwo na ithuĩ tũgĩgũkinyĩra kũhĩtũkĩra kanua gaitũ nao kũhĩtũkĩra moko mao na wĩra ũcio wa moko mao ndũmĩrĩri ĩno ĩgagũkinyĩra kumia oro rũcinĩ kumia thaa 11 nginya ihinda-inĩ ta rĩrĩ. Tũgagĩcokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria ihinda-inĩ rĩrĩ na kũreka tũigue kiugo gĩake kĩa magegania na kiugo twendete. Ũguo rĩ ngũgũtiga na thayũ wa Ngai ũrĩa ũtaheanagwo nĩ mũndũ wa thĩ ũrokorwo igũrũ rĩaku rĩu nginya ona tene na tene. Njĩtagwo Pastor Betty na nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani na ngiuma gũkũ nguma ndĩrĩ o mũhonoku na nginya mũciĩ ndĩrĩ o mũhonoku nĩ ũndũ wa hinya na wĩtĩkio ũrĩa hete. Ũguo ngakĩgoca rĩtwa rĩa Ngai nawe ngũtige ũrĩ o mũhonoku ũrĩ o hau rũciũ kĩroko twarahũke tũke tũthathaie Ngai hamwe na tũrĩkumie rĩtwa rĩake nĩ tondũ nĩ mũthamaki wa thamaki. Bye bye. Ngai akũrathime mũno na akwende. In Jesus name. Amen. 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 Pro. Amen. Ngai we mũhini we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte ndĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩguonete nĩũhihinyĩte ũgathondeka nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Nĩũndurĩte ũgathondeka Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura
mohihinya gĩtwo Paulo Ngai we mohihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda Sela malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda Jesu